Nĩ ndathiĩ ũguo mũhiki kahenerio ũguo bahati mbaya ngathi ngarara Gatho cia Munyanga kunyita ũgeni muthenya wa umuthi guku ni gwa Kuroria TV. Ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na agiko ni rita rĩa mbere gukinya guku na ukiri mugeni kanyamu karedi gakiri haha kandikitwo subscribe rikana ukorwo gikahihinya na weka ũguo ukoragwo subscribe na ni free rurihagio ona ciringi ona imwe na o ringi muthenya umuthi turarekondera kundu guthaka kuhoreire wega gwitagwo Race Garden. Ni kundu hihi ungiuka tafanio hiki harambe we na birthday party we uroka picnic we uroka horo wa graduation handu hega muno hena kiharo na oho makiri na social halls uhoro wa mishamanio ni kundu kwega makiria kuhoreire wega mariganitie na shukuru munene wa Nibs thiini wa barabara ya Thika Road wakinya hau ukorwo ukimariria na muthenya umuthi twi na muini na mwanake kuma mwena wa Oljororo county ya Nyandarua oikaine ta Oiganjo kana captain Oiganjo kana no Oiganjo captain ako tukiraniria nake katuko tukiraniria nake tukimenya hihi rugendo rwake rwa wini kurerwo rukoretwo ruhana atia amu inyu ni mwititie na njira nene no muthenya umuthi akiri guku gwa Kuroria TV tukorwo tukiraniria nake no mbere ndaya ngoro ngimunyita ugeni guku gwa Kuroria TV kwero ati Oiganjo utakire bara nyitera ici karibu sana thank you nitugwethete muno na mafansi aku ni makoretwo magigwitie na njira nene no ni undu wa mafansi twikaga uria mafansi maratwira matatu murehere tukamarehera na tondu riu ni magwitirie ri ndorore kamera ile ukorwo kimageiria na hihi mundu utakui maritwa maria mari gibandi-ini ri ukorwo kimera muriega eroreri a Kuroria TV maritwa makwa njitagwo Oiganjo captain na wito ni kuria uguo Njororoko Nyandarua koguo ti Oljororoko ni Njororoko no ndumwe Njororoko ni Njororoko na Gikuyu okay captain Oiganjo rito riu riomanire nako rito riu okay ni njitagwo Samuel Mwangi dadi ni wetagwo Oiganjo no rito riu riake ndiriendete tondu anjira ndatukirie mitugo yake koguo njitagwo Oiganjo captain ti muno no Oiganjo nirio rioikaine andu makui na gwika atia kahini kana na njira iriku thaici andu manjui na waini na ndakorwo uguo ri maitho maku kana uthii waku wakuhaniriria na Itekei ugatiga na Itekei wakuhaniriria na Samido kwa hihi kwi mundu ukwirite undu ta ucio he mundu ranjirire ndina una Itekei fulani mwana kinya handu hihi ni mwiteno na Itekei kana na family ni imwe tutietaino no na Itekei ni mentor wakwa kurero gwaku ri uri gicagi ri kuhanaga ate kana ureri waku wana ku gicagi-ini kuretwo hana ate ni ndereirwo itura ritagwo Busara thiini wa Njororoko na witu turi ciana mugwanja ciana mugwanja ni ndi wa gatano ndina angi mabuatite kigiti niko kahinganda riu witu ti wa itonga tona thina muno kugiginyana nginya tugakinya ukiuga mureretwo na thina gukoragwo hihi na rugendo no njira rurari ati rugendo ru rwa kurerwo rukoretwo ruhana ati riu no tugire atiriri kuri ni kindu riu tuge no ni urabatara tuge ni wakinya secondary no igwa ni ukuina ni urabatara kindu ta gita obviously aciari aku moi ni mabuku iga ni uri wahetukira kana uri igwa mundu akiuga uguo no uge urenda gita magwire aca no riu no riu hau no ningi ukwambia uguo wone ndukumehoka uguo tondu matikire no ti wa kugurira gita no ni meguthomi maguthomithia meguthomithiia nawe ndurenda guthoma we no music i hakiri riu uguo niguo ndari ndi secondary ureri-ini waku hihi ri tatwire kaundu kamwe hihi utakariganirwo ukirerwo ngirerwo ngwezi kaundu kamwe maundu maya ma guthii uguo tukana ta tukubicana na aciari ma ngithoma ndirona handu hangi hari na ngui okay Nairobi ni wokire atia kana wekurire atia guku Nairobi ndambire by the way kuhura mugithi ndi cukuru koguo ndambire kwihang'ira ndi cukuru
niguo ndekire atĩ ngĩũka ngĩtonya Nairobi rungu wa nganda hete gĩtĩo mũno ĩtagwo Man Iroshi. Man Iroshi ndĩmũĩ. Man Iroshi mũndũ wa bata ũcio ti ũmwe ateithĩtie ti erĩ na niĩ ndĩmũrutagĩra ngobia. Ũcio nĩwe watũmire ndonye Nairobi. Wokire atĩa Nairobi? Ndokire through Iroshi. No he kĩgwa kĩrĩa mũndũ aigua nĩ ndũngĩhũrĩra ũnjĩre atĩ ũrenda njũke atĩ ndĩna nyũmba ũrĩikara nĩ ũkwamba wĩtigĩre. Angĩgakinya nĩ kũmwĩhoka ndambĩte ngaingĩria guoya tondũ tuokire na nganda ĩtagwo Samyang. Ndĩmĩũĩ. Ndingĩokire ndĩ wike nĩ ũndũ gũtigagĩthiĩ ũguo na Samyang nĩ mũrata ngĩkĩmwĩra tũkĩambata. Rĩu nĩho twagĩkire atĩ. Woka Nairobi rĩ gũkũ nĩ family warĩ mwetainwo na family kana wokire kwao kana hihi mũtũrĩre wahanaga atĩa woka gũkũ? Ndoka gũkũ ũndũ ũrĩa wamakirie tondũ niĩ ndiugaga atĩ tũroka gũkora mũndũ mwega ũguo. Nĩ atũheaga gĩa kũrĩa agatũhe gwa gũikara na agatũhera mawĩra Man Iroshi. Man Iroshi. Tũgĩtuĩka arata ũguo nginya mũndũ akĩhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ make. Koguo Man Iroshi nĩwe mũikaraga gwake? Kwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ kwa mĩeri kuma rĩu November mĩeri 2 mĩega. Mũndakũruta ona ciringi ona ĩmwe? Na show yaku ya mbere wahũrire kũ? Show yakwa ya mbere ndahũrire kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Kĩrabu gĩtagwo Sheriff. Reception ya andũ yahanaga atĩa? Yarĩ njega mũno, ndarĩ cukuru. Warĩ o cukuru? Ndarĩ o cukuru. Nayo andũ kũrĩa gĩcagi-inĩ kana arĩa mathomaga nao rĩ reception yaku kũrĩa andũ ihana atĩa? Yakwa bado yarĩ different tondũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga celeb noguo ũthiaga ũkĩgĩaga ũrata mũingĩ. Na ũrata ũyũ nĩ ũkinyaga andũ ũgakũhĩngĩca by the way. Thiĩ ũguo tukĩambia rĩu kũhĩngĩcana na andũ ũgakora ona nginya yani ta ndĩracenjia somehow ngatuĩka ta mũndũ mũũru nona. He handũ harakinyĩte ngacenjia reke ngwĩre nginya he handũ. Unajua mimi nishawahi hadi fanya wash ndio celeb. Nona Feb hapo February twahĩngĩcanaga na thirikari nganyitwo ngauma nĩ ũndũ wa indo ciene. Nĩ ũndũ wa indo ciene? Koguo ũrenda kuga nĩ ũrutĩte biacara ya wash? Mũno. Mweri tomwe mwega. Ngai akĩhonokia. Na rĩu ũhoro wa wash wamĩrutaga atĩa? Nĩ ũgũkora rĩrĩ mũndũ tondũ wĩ msanii wĩhoketwo nĩ watũmwo kĩndũ ta ndarama handũ. Andũ a gũthiĩ ndarama kũgũra ndarama ciene ũgacenjia rĩu ũgethwo. Ona yani tuge yani ciarĩ nyingĩ yani indo ta instrumental icio ciothe rĩu icio ciatũma ndute mawĩra ta mau. Ningĩ atũmirwo kĩndũ ona he mũndũ wandũmire kĩrĩa instrument cia kĩrabu cio ngirita ciarĩte kĩndũ no Ngai nĩ mwega wahonokie tondũ hau nĩho ndahonokeire. Hau nĩho ndũngĩenda. Koguo wathiĩte 8,000 wekĩrire mũhuko? Ndarĩ ciũre kana nginya thiĩ nja. Ndabangĩte mathabu mau. Koguo we nĩ ũkomete njera kana nĩ ũingĩrĩte rũmande? Nditwarĩtwo rũmande ndiakinyire rũmande no njera nĩ ngomete. Maita maigana? Nĩ ngomete maita maigana ona. Ngũ moko maya nĩ mohetwo maita maigana ona. Experience yaku hĩndĩ ĩno wambia ũhoro wa wash ũkona nĩ ũkũnyitwo mũtũrĩre waku wonaga rĩu ũgĩikara atĩa kana warĩ sawa? Sasa ile ya veteran yani ndũngĩikara handũ hamwe igue wĩiganĩire tondũ nĩ ũrethwo nĩ wĩkire yani nĩ gũkũ Kenya gũtirĩ handũ ũngĩgĩthiĩ. Mbia ta icio nĩ igũtũma nginya ona mũndũ no akorwo agĩthiĩ rĩu mũndũ aikara na wasiwasi. Ona no gũtikĩrĩ ũndũ wakĩenda kĩrĩa ũru tondũ ndagĩcokire ngĩrira. Mbeca iria nyingĩ wanyitire gĩturũbũ kĩu ciarĩ cigana? Nĩcio icio 8,000. Wekire atĩa nacio kana no wacokirie? Ndahũthĩrĩte mbia nini itarĩ ndĩranyitwo. Ndanangĩte ta 20. Ũgĩka atĩa nacio ngiri icio? Ona nĩguo ndigagwo tondũ ona ndimenya. Na nĩguo ũtigane na ũhoro ũyũ rĩ nĩkĩ gĩatũmire ũtigane na ũhoro wa wash na nĩ ũrakĩona kanyamũ na ũkiuge rĩu ndikũruta rĩngĩ nĩ ngwambĩrĩria kaũndũ kangĩ? Rĩu niĩ kĩrĩa kĩangenirie nĩ rĩrĩ ndathiĩ andũ ndaraire njera. Mũthigari ũmwe akĩnjĩta akĩmenya na akĩmenya ndĩ celeb akĩnjĩra ndĩ na wana
ucio nĩ aheire advice na nginya ndĩmwĩre harĩa Paulo harĩa hothe ũkoragwo menya nĩ andeithirie kĩrĩa maũndũ maya ũreka rĩu ta thaa ici mbia icio iraga nĩkĩ ũrekire nacio nduneka atĩ andũ akaniambia ni mjinga niko nayo nane hau nĩho ndonire na ngĩrwo rĩu kwarĩ thiĩ rũmande by the way koguo watigirio hanini ndatigĩtie hanini mũno watigana na ũhoro wa ũcio ũhoro wa kũnyitwo wacokire ũgĩka atĩ rĩu au nĩho ndacokire niho ndĩracokire ndĩranyitwo moko nĩ 90k ndĩratuĩka curtain raiser wake tũtirarĩrĩria ũhoro wa mĩeri mĩndĩ yaguya nĩ hau February-inĩ mwaka ũyũ mwaka ũcio ndiarĩ wa iganjo ndwarĩ wa iganjo ũrĩa ũĩkaine no ndagĩka ĩno hihi mũtũrĩre ũhana atĩ ndagĩka ĩno thaa ici rĩu nĩ kũ-focus na music na rĩu thaa ici ndĩreka music kaũndũ kamwe wĩ macambĩki aku mendete makwendete nako nĩ karĩkũ rĩu thaa icio na macambĩki ndona nĩ marenda mũno ũrĩa ndĩrekĩra gĩthirikari wanjĩta ndinahota gũka ũguo by the way nĩ ngĩmerĩte ĩyo nĩyo uniform yakwa nginya ya kũina nĩguo ndauga macambĩki aku rĩ ũrona magĩkũreceive atĩa rĩu ndagĩka ĩno wako tu sawa na furahia no ũkoragwo ũkũnyitĩrĩra na njĩra nene thĩinĩ wa wĩini thaa ici ta hatarĩ thaa ici nĩ ndĩrwo rĩu thaa ici ndĩ one man thaa ici ũrehoka mũndũ ũguo yani onokorwo no mũini agĩkũnyita guoko ũguo nĩ arona nĩ to kũmũkĩra na gũtenga Taina wĩna nyĩmbo ciaku ndĩna cover njĩkĩte ya single mother ya Kioi tahutia kaveo ndagĩka ĩmwe inagwa igũkũ njugaga nĩ gwa single mother ndoka njĩragwo biru ati home nĩkĩo njũkaga ndĩna confidence ndiroya atĩ nĩ kũrĩ umbwa kari iui ndekia naone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũ na ndigacoka waiganjo nĩndekunya gũtũ na ndigacoka waiganjo gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo kĩina rwĩmbo rwa single mother nĩ rũrĩkũ tondũ nĩ ndĩ experience bado ũreretwo ũrĩ single mother ũrĩa ũthiaga ũguo ũkahenererio nĩ mũhiki akũhenia rwĩmbo rũu andũ aingĩ matiũĩ ndirĩ ndathi cũnga ya kũrũina no matirĩ ndirĩ ndathi handũ ngorio ndĩrũinaga nĩkĩ ũrũinaga nĩkĩ wa mbere ta tũhe karũgano kau nĩ ndathi ũguo mũhiki tũkahenererio ũguo bahati mbaya ngathi ngarara gwake ũguo ũkagĩa na maũndũ mau ma gũkorwo nĩ mwene kuo na nĩguo okire rũcinĩ koguo wacemania na mũhiki wacemania na mũhiki mũgĩkĩarangia na mũkĩenda na mũkĩgĩa na ndũgũ tũkĩgĩa na ndũgũ mũno na kwa ihinda rĩigana atĩa kwa mweri ta ũmwe twacoka rĩu nĩrĩo ndathire ngĩrara na kũu ũkĩrara no hĩndĩ ĩno reke tũthiĩ kahora tũtige kũhenyũka tũthiĩ step by step nĩ wacemania na mũhiki gũkũ Nairobi kwarĩ Nairobi haya mwacemania na mũhiki mũkĩgĩa ndũgũ mweri ũmwe mwendana agĩkwĩra rĩu na hĩndĩ ĩno mũraikara ũguo mũkĩndĩti tondũ tũgĩtua nĩ gũkĩndĩti na mwenda ndarakwĩra na mũndũ yani ndanjĩraga na mũndũ niĩ ndanjĩraga na mũndũ tondũ nĩokaga mara mingi alikuwa anakuja kwangu hivi sasa mũthenya ũmwe gĩtua thiĩ ndare na kũu kumbe warĩ gwĩthirima mũtina wathi mũthenya ũrĩa wathire kũrara kuu no ndathirimire mũtina ũkĩigua jeshi kĩroko rũcinĩ haya wathire atĩa aingĩra kuma hau rĩu nĩwambia rĩu ndanjĩra na wĩkĩre kĩratũ ũkĩambia ndagĩkorwo ndirarega nakorwo tuge ona nĩ ndagũkora nĩ rũcinĩ na kaba kũngĩarĩ gĩa ũtukũ niĩ no kuma ingiuma ume ũthike ũgere kũ nĩ marũire na mwanake ũtiarũire no nĩ gwacokire gũkiumĩra maũndũ matarĩ mega mũirĩtu waku nĩ mũkwaria nake rĩngĩ after gĩko kĩu mũirĩtu ndanogirio nĩ niĩ no ndacokire ngĩona nĩgũkũragithia nĩgũnjũragithia rwĩmbo rũu kuma hĩndĩ ĩyo rũthiĩ rwanyuma mũtwe koguo wainire rwĩmbo rũu kumana na ũrĩa yaningereire kumana na madamu ũyũ madamu ĩno yarĩ ya single mother
yani nĩ ta rĩngĩ mũthuri we nĩ andũ aya marutaga mawĩra ma nja ũguo oka ta wiki kana ta mweri we ndũkwĩrwo tondũ ta rĩngĩ we ona wathi kaingĩ ũramũkora atarĩ na mũndũ ũgethirima mũtino mũthenya waku wagĩkia wagĩkorwo ĩni wĩragwo nyũmba ũtarĩaga baithe tigana nayo ndetĩkirie mũthenya tũkũrie industry ya mũgithi rĩ ĩhana atĩa thaa ici? Thaa ici industry ya mũgithi ĩna tũ challenges tũingĩ yani nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakora yani ũiru nĩ ũihũrĩte bado mũini ndarenda ũmũkĩre na ũgakorwo kwĩna kĩrĩa nakorwo kwĩna yani ona thaa ici ona mũgithi nĩ ũreka wega mũno by the way watuĩka mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka nĩ ũrathũkũma na mũgithi muthenya kana kiumia gĩkĩ tũronire mũndũ gwĩtwo Kamoko rĩ Kamoko nĩ arambirie gũ complain andũ magwĩtwo promoters matira nĩ mararega kũmũrĩha kana kũrĩha Kamoko na hihi nĩ araposti comment ĩyo harĩa araposti nyamũ harĩa mwena wa Facebook na akiuga ũrĩa he kĩrabu gĩtanamũrĩha ũndũ ũcio ndika nĩ wonete ũngĩoya na njĩra na atĩa ũcio ũngĩona akĩũmĩrĩria kũ post nĩ magianĩte gĩa serious na oguo araugire mũini ona by the way mũini ona ũgĩthiĩ handũ ndũbatiĩ gũthiĩ ũtarĩ deposit tondũ ndũgĩthiĩ magũrũ ũguo na ũbatiĩ ũkiuma gugainũka na mbia ciaku ũrĩa ndĩronire postĩte nĩ mũndũ ngĩkona mũndũ akinyĩrĩte nĩ gũposti nĩ magianĩte nĩguo ona koguo ona ni no janole ini ndĩmere rĩu haha harĩa tũkinyĩte tũgetĩkĩra kũruta wĩra witũ na tũtikaume kũu tũtarĩ mbeca kaũndũ kamwe andũ matoĩ ga kũiganjo nĩ karĩkũ? Gako karĩa matoĩ ndigwĩciria andũ matoĩ kaũndũ kamwe andũ matoĩ gaku nĩ karĩkũ? ta karĩkũ rĩu nĩ moĩ ndĩ mũini gũti kaũndũ kagĩ kaina secret matoĩ gaku? kau reke marikare matoĩ gaikare o ũguo nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we? no rwĩmbo ndarelease rwĩmbo very soon ĩni andũ a Njororoko kana kaunti ya Nyandarua nĩ tuonaga andũ aingĩ maumĩte kũu mũndũ gwĩtwo Samido umĩte kũu we umĩte kũu ona Samiang no wa kũu Samiang kwanza nĩ classmate nĩ classmate Naite no wa Njororoko itiguo Nyandarua mũiguaga atĩ hĩndĩ ĩyo kũigua aini atĩ andũ aini anene gũkũ bũrũri-inĩ ya mũgithi maumĩte kũu? Tũiguaga wega mũno Ngai tũigua Ngai nĩ akorwo atũririkanĩte na njĩra ĩmwe nene na andũ a Nyandarua mũtirĩ mũrabanga ndumu ya aini a Nyandarua? Tũtirĩ tũrabanga na ndĩrore ũrore kamera ĩrĩa ũkorwo ũkĩgĩirie macambĩki yaku na hihi ũkĩmere kũrĩa ũkoragwo arĩa mangĩkuona mwena wa Facebook, TikTok, Instagram na YouTube. Macambĩki ma kũrũria na awaiganjo wa mbere nĩ ngatho nyingĩ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha baitha na njĩtagwo Waiganjo platform ciakwa ciothe nĩ Waiganjo wathi Facebook nĩ Waiganjo wathi YouTube nĩ Waiganjo ona wathi WhatsApp ũngĩsearch Waiganjo kwera namba ya thimũ aya WhatsApp yani ũngĩtua kũnginyĩra ko wĩna wĩra event mũgithi mothoni tũkaga nginya gũtinia kĩande tuhũthagĩra namba ya Waiganjo 0790 766 585 0790 766 585 mũndũ akũhũrĩra thimũ nĩ ũkora gĩgũkinyĩra ũkora kĩnginyĩra wega mũno kiugo kĩa mũico kũrĩ macambĩki aku nĩ kĩrĩkũ? nĩ ndĩmere oũguo tũtithiĩte ũru rĩu ndĩ music-inĩ na meterere kĩndũ kĩega biũ back to back kũndũ kũmwe wanaina mũgithi gũgagũkenia nĩ kũrĩkũ? na naina Gĩthũrai ya waterfall Senegal Garden mũthenya ũmwe ũkagũrũka ahiki makagũrũka hata ahiki yani andũ magakena macambĩki rĩ nĩ kaũndũ kamwe crazy macambĩki maneka nĩ ũndũ waku nĩ karĩkũ? Gũtuĩkaga ahiki rĩmwe mangĩgũrũka nĩ maciaũra magagũhikĩria ũrĩa wakinyĩrwo handũ ndanathiĩ handũ baithe nga perform na tũgĩcemania na mũndũ itarĩ ndamenya rĩu
akĩnjĩtia thimũ akĩnjĩra akĩnengera thimũ yake njĩkĩre namba na akĩnjĩkĩra ciringi ciarĩ 20,000 ona mwene ndandĩhaga ũguo by the way kũrĩa ndarutaga wĩra na ngĩnjĩra atĩ anga arutaga wĩra Ngakũ no ti gũkũ Kenya na tũrĩonana rĩngĩ na akani show the best na akĩonana na ngĩndathimithia na icio nĩ ndamenyire nĩ irathimo ngĩru nĩguo thengiũ mũno twakena Waiganjo nĩ kwaranĩria nawe na makĩria twakendithĩria mahinda mega thĩinĩ wa mũgithi na no tũgũgwĩta rĩngĩ nĩ kĩambĩrĩria nĩko tũrambĩrĩria tũgoka tũmathakĩre ĩni twĩ twĩna wagetaga tũ kabox wetagwo kabox na box guitar nĩguo tũrũrie nĩguo ina rwĩmbo mũini ũrĩa gũkenagia thĩinĩ wa mũgithi rĩ ina rwĩmbo rũmwe kaira tũhingĩte rwa mũini o wothe ũrĩa gũkenagia mũini ũrĩa gũkenagia ka rwĩmbo atenda atĩa tiga rũu ndaina rwa single mother rũcokera andũ ona nĩ marũĩ ona ingĩ marauga nĩ rwakwa rũu rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwa Kĩoi ndĩmere single mother na niĩ nĩ cover njĩkĩte na ti atĩ nĩ kũrekondete nĩ handũ ndathiĩte ũguo studio ngarũhutahuta na nyine rwĩmbo rwa my favorite 90K Miriam Matige abade ndeithia na thimũ ihũrĩre heani gakwa itondũ ndiũĩ kana no kamũici ikana nĩ kagarũrĩire ikana nĩ kagarũrĩire imere tu imere Matige imere tu mere Matige. Haya, thengiũ mũno mwĩroreri wa Kuroria TV mũthenya ũmwe tũgũkinyia hau tũkũranagĩria na Waiganjo na wakĩigua ciugo cia Waiganjo makĩria nĩ akiuga rĩu nĩ acokete wĩini-inĩ in full force na makĩria reke twĩtĩkĩre gũ support andũ aya maroka upcoming na andũ aya hihi maronania mena taranda njega mũno makĩria na taranda ĩragĩthiĩ na mbere nĩguo njata ciao cigĩthiĩ na mbere hihi cikĩrirũkaga ngwĩraga gũkũ nĩ gwa Kuroria TV ithuĩ tũkũnyitĩrĩra aini othe we mũnini na we mũnene nĩguo na ithuĩ tũtigĩrĩre o mũndũ harĩa endaga gũkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ agĩkinya ngwĩraga gũkũ nĩ kukaa chonjo kama jonjo na ngũririkanie ũmũthĩ tũrarekondera handũ hetagwo Race Garden nĩ handũ hega gũtabania magongona ngakũririkania oho marĩ na social hall cia mĩcemanio na oho rĩ ũngĩbatara gũkorwo ũgĩka ũhiki rĩ ũngĩbatara gũkorwo ũgĩka harambĩ rĩ ũngĩbatara gũkorwo hihi ũgĩka kaũndũ karĩa wendaga picnic ũrenda gũ surprise mwendo waku handũ ti hangĩ nĩ haha Race Garden hakirĩte wega hena tũnyoni tũragambaga ũguo na ground nĩ theru wega gũkũ ndũngĩtigithia ũrĩ thĩinĩ wa gĩkaro gĩkĩ mariganĩtie na cukuru mũnene wa NIBS thĩinĩ wa barabara ya Thika Road wakinya kũndũ gwĩtagwo Kimbo niho makĩrĩ korwo ũkĩaranĩria na kũgerera namba ĩno ĩkĩrĩ haha na weka ũguo makĩria ũteithĩkĩte na hihi ũkũinũka ũkĩrĩ mũndũ mũkenu niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na tũkĩhinga ngwĩraga peace until next time bye bye.